Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Yehoshua. Hamaritwa njitagwo Pastor Joseph. Pastor Joseph ndugamirire kĩrĩma kĩa Mount Sharon kũrĩa Marogo Prayer Center. Na haha twĩna sister yakwa Sophia Wanjiru na Miriam Wanjiku nĩ my sister na my old brother Patrick Mwangi. Nĩtũgũcereirwo nĩ barũthi wa Thayo TV tũmetĩte nĩ ũndũ wa donation ya nguo ici tũkĩenda kũheana nĩgetha cigateithie arĩa matarĩ. Nĩingĩenda tu kũencourage andũ kũheana tondũ kũheana nĩ kũiga. Nĩtũrutĩtwo kũheana nĩ aciari aitũ, na akorwo matirĩ ho, maitũ ndarĩ ho na baba ndarĩ ho, no nĩmatwĩrire tũtikanatige kũheana, na nĩkĩo tũgwĩtĩte barũthi tondũ nĩtũĩ barũthi wa Thayo nĩ mũndũ wĩrutagĩra mũno thĩinĩ wa gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mathĩna. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twacererwo nĩ Barũthi TV na nĩtwakena mũno na Ngai wa muoyo wa mũrathimo. Mũndũ ũheanaga, ona ndũheanaga atĩ nĩgũkorwo wĩna kĩo, no ngoro ya kũheana ũkoragwo ũhetwo nĩ Ngai. Na nĩ wega tondũ kĩndũ ta gĩkĩ no gĩgũtetere na gĩgũtetere nginya we na njiaro ciaku. Koguo nĩ wega ingĩencourage andũ mũno kũheana. Rĩrĩa waheana kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩkarũgama mũthenya ũmwe na gĩgũtetere thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku na njiaro ciaku. Famĩlĩ ĩno ĩtagwo ya Nyagaitheri kana ya Kuria wa Gacerũ.